Itora riri ria Mai Mahiu riaheirwo ritwa riri kumana na minyiriri ya Mai Mahiu iria yanyururukaga kuma mutito-ini wa Kijabi, na hau kabere Mai maya ni mathereraga rũĩ-inĩ rũrĩa rũtuĩkanĩirie taũni ĩno, na ũguo maĩ ma rũĩ rũrũ makoragwo marĩ mahiũ, ũguo gũgĩtuo kũndũ kwa Mai Mahiu. Niho Mai Mahiu maimĩte, maĩ marĩa maingĩ ona gĩkorwo nĩ kũrĩ part ingĩ cia Mai Mahiu kũndũ kũngĩ, no rĩu nĩmo maya mũrona mategetwo na mĩberethi gũkũ maikũrũkĩtio nĩ aikari a gũkũ, tondũ gũkũ rĩmwe nĩ kwaraga mũno, rĩu andũ nĩ mokĩte makamagucĩra mĩberethi maikũrũki mateithĩke namo. Kũingĩra thĩinĩ wa mũtitũ ũyũ ti rũgendo rũhũthũ, kuona no nginya wĩtirie mĩambato na mĩikũrũko, no ũruru, ũthaka na rĩera rĩhoreru citũmaga rũgendo rũrũ rũkuhĩhe. Na nĩ indo ta Dark Tunnel, kwĩna Mai Mahiu me gũkũ, kwĩna no twanjie, kwĩna bird watching, kwĩna caves, indo ta icio ũguo. Kwĩna mountain hiking. Mungu ũyũ wa nduma wakirwo nĩ Aitaliano rĩrĩa mathamĩirie reri kuma itũra-inĩ rĩa Kijabi na ĩkĩambatio hakuhĩ na barabara nene, na agendi arĩa mokaga kwĩrorera na gũkĩrania nĩ arĩa matarĩ guoya wa nduma, na ũguo mathimanaga hinya na ũrĩa ũngĩhota kũũtuĩkania na gũcoka. Na andũ arĩa matarĩ guoya nĩ mokaga na magatuĩkania, no aingĩ makinya haha nyumĩrĩra magacoka. No arĩa matuĩkanagia nginya mũico ũrĩa na magacoka. Rĩu nĩ mahiũ. Rĩmwe rĩhore maĩ-inĩ. Mĩnyĩrĩrĩ ya Mai Mahiu nĩyo ĩnyotoraga mũndũ thabarĩ-inĩ ya mũtitũ ũyũ, kuona kwĩrĩkanaga gũkũ nĩkuo hihĩrio cia kĩrĩma kĩa Longonot, na ũguo ũrugarĩ na ndihũ ciakĩo rĩrĩa kĩreharĩria gũtuthũka nĩcio itũmaga maĩ maya maume marĩ mahiũ. Thĩinĩ wa mũtitũ ũyũ wa Kijabi hena mungu ĩno ya hĩndĩ ya Italians, kwĩna maĩ meho maya mahiũ gwĩtagwo hot spring, na maĩ macio mahiũ nĩ matũmaga andũ mende mũno kũmahutia, tondũ ona ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa maumaga na gũkũ thĩ, na nĩ maĩ mahiũ matũmaga nginya mũndũ aume kũraihu. Tuonete ageni a kuma kũraihu na kũraihu magĩũka nĩ ũndũ wa maĩ maya. No ũkwambatĩrĩra ũgĩikũrũkagĩrĩra kũngĩ ũgĩcuhaga na mĩri ya mĩtĩ nĩguo ũkinye nginya ngurunga cia huhu, na gũkũ kũrĩ mokaga kwĩhinga na kũhoya, ona thengia ya atĩ no kũrĩ nyamũ cia gĩthaka cikaraga kuo. Mokaga magethambĩra, magatinda haha maka-enjoy na maka-enjoy environment ĩrĩa ĩ gũkũ mũtitũ-inĩ wa Kijabi. Nĩ igucĩrĩrio cia agendi iria itũmĩte andũ ethĩ gũkũ macokanĩrĩre na gũthondeka gĩkundi kĩrĩa kĩrutithanagia wĩra na rũhonge rwa mĩtitũ KFS kũgitĩra ũthaka ũyũ na gũceria agendi. No mũico KFS nĩwe koretwo agĩteithĩka na kĩrĩa agendi arĩa moka marĩha. Rĩu nĩ tũroria thirikari ta yuthi ya gũkũ Kijabi tũnyitanĩre nao moke twake campsites na matũteithĩrĩrie gũ protect okorwo nĩ ta maĩ maya mahiũ, okorwo nĩ ta maĩ maya mahiũ mothe magucĩtio nĩ andũ, ona ta gũkũ no gwakwo handũ ha gwĩthambĩrwo na nĩgetha twenderee kũgucĩrĩria agendi, nĩgetha thirikari ĩteithĩke na ithuĩ yuthi ya gũkũ tũteithĩkĩre oho. Rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio no twende thirikari ĩtũteithie. Ta rĩu thaa ici nĩ twĩjiungĩte na gĩkundi kĩa tũragĩta ecotourism, Kijabi ecotourism. No twende ĩtũ support rĩrĩa twejiunga twĩta yuthi kwĩ maũndũ ta macio, ĩtũ support. Rĩu marenda igucĩrĩrio ici ciandĩkithio nĩguo agendi aingĩ nginya nja wa bũrũri magacera, nĩguo kĩhumo kĩao kĩa ũmatho kĩandandũke. Nĩ ũgemu, ũruru na magegania marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtitũ ũyũ wa Kijabi, na mĩnyĩrĩrĩ ĩno ya Mai Mahiu ĩgĩtherera rũĩ-inĩ rũrũ ĩgĩtũma itũra na taũni ya Mai Mahiu ĩgĩe na rĩtwa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gatagatĩ ka mũtitũ wa Kijabi na gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.